hiyo. Okay. Koguo ndiraria from practical point of view. Ono ngekira subsidy ndagikeno gatonye hari production inputs cia ng'ombe. Thogora wa maguta ma vetro na dithuru urio iguru. Okay. Gutiri undu munene ugukorwo gika. Tondu mbeca iria ungithengeria ngigura cumbe na subsidy oro igari. Yes. Uracoka ukanjitia mbeca icio ndakuithia irio icio cia ng'ombe ndagura na nduthi. Na nduthi ni yongereire ki? Thogora wa ukuithia kana ikareo ni ngari ire ndehagira tondu nayo no irakinywa maguta. Ugagikoraga murimi ni ta kuhorania turaruta mbeca muko uyu tugekira uyu ungi. Okay. Na ni uyu ni ndarehete thina muno hindi ria twahutukagia watho uyu thinaguo witagwo Finance Act. Oh yeah, sure, yes. Tondu ni ndathuthuria na maitho makwa ni ndonete hatire handu murimi wa ng'ombe aroretwo na ritho ria tha. Okay. Watho-ini ucio. Na ni ndirikanaga riria ndaregire ria mbere ni ndahurirwo thimu ni atongoria bururi ngiurio niki kiratuma ndehe thina. Okay. Ngiuga ni ndirona murimi uria ni ndwagirira wa iria na murimi wa kahua. Because githungu-ini kwa iria muno. Ngiuga ndiamonete maroretwo wega thini wa watho ucio. Na riria gwacokire gutuika ati ni mekorotwo nginya ni ndandikire marua official makuga kiria kiratuma ngoro ndina thina na watho ucio wa finance bill uria wacokire gituika act. Ni kwarehirwo kindu gitagwo blanket consideration. Okay. Blanket ni kuga atiriri indo ciothe icio ndaragia horo wacio igatutirwo handu hamwe ikagwetanirio. Okay. Budget iria yekirirwo hau ikagwetanirio no hatire specific item iyo ria ugaga atiriri this is a specific budget in state kina na kina na kina ciekirirwo ciothe kimanjika gikabu-ini kimwe. Riu ona ndungihota gucoka kurumirira niki kiari gia kina niki kiari gia kina. Aya, riu ni twaigua ni ikaya ria murimi wa iria na ni njui ni tuguka kaundu kau agweta ka mutarathara ucio wa watho na haria tukinyite gibururi maundu megingira ma mutu to ndathikia kundu kwingi ni ndirakigua mukayo no reke twambiririe haria ngwenda twambiririe to ni mwaka mugima ora gwicira ugithirite riu. Yes. Na ni njui ni urutite wira na no twende riu twambe tukirore maundu maria ungirahira uge ati nie kumaira ndathurirwo githongori na guthii kwaririria andu githongori kuria bunge nene. Maya ni maundu mari ngiuga nginya ni yes. Thank you gatonyo wa mbere njoi mweke uyu nyihite muno njokeria andu githongori katho ni tondu ni monie ni kwagiriire nduike mujumbe wao na ni maheire kura na kwenda kwao. Hari maundu maria manana ndamerire. Manifesto yakwa yari na maundu manana maria mari ma bata muno maria ingienda andu githongori maikare makiroraga. Na ni ndamerite ati wona ndatuika mujumbe wao ndita mutumia mutongoria ni ngatigirira ciana citu cia primary ni ciari araji tondu gwitu ni tukoretwo turi arimi na twarima muno ni twiyendaga. Okay. Tukendia maciaro mothe tukariganirwo ni ciana citu. Kikana kwanyu ni kuhana gwitu. Murimi wa nyanya ngirima nyanya njega ri oyago iria njega gatwara thoko. Tutu tuguthe na turia twina mirimu ri ni tuo tutinangagio tukaheo andu maruge riko. Yes. Ona gwitu githunguri no gukoragwo kuhana riu wakionaga ithu turi arimi iria gatonye no he ciana citindagira sorry itindagira itari iraria na kuri na ciana cia thukumi tondu ni we gwitu twi kahua twi macani na twi iria ni turi andu a wira ingi muno. Andu aingi a wira ndu ciana cia irathomero mathukuru maitu ugakoraga mwana uyu ni aratindira na ni ararira. Ngiuga ni ngwenda ndimathondekere a lunch school feeding program ciana citu iriaga irio hiu mathaa maraji. Okay. Na mubango ucio ni ndamahoire rutha ngika public participation na makinjitikiria. Manjitikiririe njake mariko mana kana matano. No kuringana na uria mbeca citu ciukaga cia CDF ndirona nyanjiririe na rimwe nene njoke thie ngikofagia o ward. Koguo riko ria mbere riria rinene ndireta central kitchen ni hindi rirekirwo mabati ni riake ni mabati riraigirirwo ndirageragia kuona kana no twanjie kuruga Januari na ni ndirahoya Ngai ati ni tugukorwo hihi twakirikia tungiremwo ni kurikia ni tugukivanga tugakiruga kuma mweri wa 3 kana mweri wena na tonye ndirenda kurugira ciana makiria ma 2022. Okay. Na ndicirugagira raji haria Ikino to ni ho riko ndirakire Ikino primary school na irio irioyagwo hau ni ngari cia ndona ndina ndona urandeithia. Okay. Na no urirugaga tini ndirugaga tondu muheshimiwa ndangikihota gukimanage riko. Muheshimiwa wona arikia gwaka riko nekire mathavuria na indo ciothe nekire mai
na matangi na cioro nĩ ekũneana riko rĩu kũrĩ arĩa marĩrugaga na nĩo marĩtwaraga ciana mathukuru. Koguo ĩyo nĩ agenda yakwa ya mbere ĩrĩa nderĩire andũ a Gĩthũngũri na ndĩ hakuhĩ gũtobora. Na nĩ ndacokete ngamera atĩrĩrĩ atĩ wona ndatuĩka mũjumbe wao nĩ ngatigĩrĩra basarĩ ya Gĩthũngũri nĩ yaheanwo riũa rĩkĩona andũ makĩonanaga ũtheri-inĩ na nĩguo ndĩrekire last year na noguo ngwĩka this year. No nĩ ngwenda gũtangathĩra andũ a Gĩthũngũri atĩ last year ciana iria ciathiaga form 1 nyingĩ tũtiaheire basarĩ tondũ by the time twagayaga basarĩ ciana nyingĩ itiamenyete ona citĩtwo thukuru ĩrĩkũ. Koguo nĩ matigĩrĩirwo nĩ basarĩ yakwa ya last year. Koguo this year ciana iria tũkũhe priority nĩ tũkwanjĩrĩria na ciana iria rĩu irathiĩ form 2 tondũ acio rĩu nĩo matagarĩrĩirwo. Koguo mũciari wothe ũranjigua wa Gĩthũngũri ona mwana ũrathiĩ form 2 na ndaheirwo basarĩ aririkane kaũndũ no karĩa kamwe tũreka. Ithuĩ basarĩ itũ tũgayagĩra kĩharo kũrĩa mũndũ aikĩirie kura nĩho tũcemanagia andũ nĩ moyaine itũra rĩu tũkamba tũgacagũra ciana 5 iria very needy, mwana ũmwe wa day school, mwana ũmwe wa secondary boarding, mwana ũmwe wa tertiary wa college, mwana ũmwe wa university na mwana ũmwe wa disability. Ciana icio twambaga tũgacicagũra tũgacihe full scholarship. Full scholarship nĩ kuga mwana ũcio tũkarĩhĩra kila kĩndũ. Na rĩu ndĩna ciana 265 iria ndĩrarĩhĩire full scholarship last year. Ciana icio tondũ harĩ na imwe iragraduatire irakĩrĩkia rĩ nĩ tũka-replace. Koguo o ũguo twekire last year andũ a Gĩthũngũri tũgeka oro ũguo. Harĩa waikĩirie kura ũgekinyia ho na arĩa mataikirie kura nĩ mũrakĩmenya ũrĩa twabanganire. Ũrĩa twabanganire tũigire atĩrĩrĩ mũndũ wothe wa Gĩthũngũri waikirie kura akambaga akagaĩrwo mbeca mbere. Ciatigara rĩ ũrĩa ũtaikirie rĩ tũkebanga nake baadaye tondũ irio nĩ ciarĩa maikirie kura na nĩkĩo tũgayagĩrwo mbeca kũringana na wĩingĩ wa kura ciaku. Koguo we ũtaikagia kura nĩ ũhetagĩria andũ arĩa maikagia kura tondũ rĩrĩa keki yarehwo rĩ ũrenda gũkĩgaĩrwo nĩkĩ na ndwamĩcaririe na ndwamĩtemia itemi. Koguo twarĩkanĩire arĩa maikagia kura tũkamba tũkamaikia mbere. Twarĩkania aya angĩ twĩciragie baadaye. Mũmamenyanagia atĩa? Nĩ tũkoragwo tũingĩrĩte thĩinĩ wa mũtambo wa ABC. Koguo wona woka watũnengera kĩbandĩ gĩaku rĩ tũikagio kĩbandĩ gĩaku mũtambo-inĩ gĩgatuonia harĩa waikĩirie kura. Nĩ ũkoragwo wĩ ndagĩka ona ndũninaga ndagĩka. Gũkĩrĩ andũ mangiuga mũhecimiwa rĩu tondũ nĩ wathurwo not a president na nĩ njiguĩte kaũndũ ga shareholding gakĩrehe thĩna mũno. Kũrĩ andũ mangiuga wathurwo nĩ witũ ithuothe, the past is gone. Kĩrĩa twĩkaga gĩtũmaga twĩke ũguo gatonyere tondũ nĩ twamenyire nĩ ũndũ wa gũkorwo constituency citũ nĩ tũkuhanĩrĩirie mũno rĩ nĩ kũrĩ andũ matuĩkire andũ a professional a gũcaria basarĩ. Mũndũ ũrũraga Kĩamba arĩkia kũheo Kĩamba agoka Gĩthũngũri akaheo agathiĩ Kiambu akaheo nacio nĩo macokaga kuoya basarĩ icio makendia. Koguo tũkiuga nĩgetha tũkorwo twĩ strict no mũbataru ũraheo basarĩ rĩ reke twambe tũrore no wagĩrĩirwo nĩ kwamba kũheo mbere. Koguo priority yakwa nyambagĩrĩria nacio marabatara full scholarship gacoka gatigĩrĩra mũndũ wothe woka kĩharo nĩ aheo form. Na form citũ itikoragwo cia atĩ ũnengerwo ũgacokia rũciũ tũrĩkanagĩrio hau kĩharo. And by the way for the first time na ti kwĩgana gatonye Gĩthũngũri kũratũraga kũrũagĩrwo basarĩ. Form cia basarĩ irakoragwo ciĩ mbĩtĩka tondũ cirakoragwo cirĩ 7 harĩ andũ hakuhĩ 3,000. No rita rĩrĩ ndathurwo fomu ciatigagwo kĩharo andũ maihũraga na magacitiga kĩharo. Waihũria ũgekĩrwo maũndũ mothe nginya cibaga kũhũrĩra oro hau within 1 hour ũgatũtigĩra na ũkainũka. Koguo for the first time basarĩ ya Gĩthũngũri mũndũ athiaga kĩharo thaa 2 by thaa 7 mwĩ mũciĩ mũgĩkama. Mũrĩkanĩtie na basarĩ. Very good. Like Julia Mheshimiwa basarĩ ici ũheanaga ona mbeca cia CDF kana he handũ kũndũ kũngĩ ũcarĩrĩirie ũkaihũrĩrĩria? Ndĩ basarĩ maita merĩ. Basarĩ ya mbere nĩ ya thirikari ĩno twĩtaga CDF tondũ nĩ koragwo na vote ya basarĩ nĩ hakoragwo hena percentage yatwĩrĩtwo nĩ watho nĩ 40 rĩu nĩ koragwo 35%. Mbeca icio nĩcio njitanagĩra kĩharo na nĩcio tũgayanaga na tũgayanaga kũringana na gĩkĩro. Kwĩ mbeca tũhetwo cia secondary school, kũrĩ tũhetwo cia tertiary, nĩ kũrĩ mbeca tũhetwo cia special education andũ arĩa mena mawathe. Tũkoragwo na category cigana 3. No nĩ ngoragwo na basarĩ ĩngĩ yakwa ndĩmĩtaga ya mama care. Basarĩ ĩyo nĩ ĩrĩa hetwo mbeca nĩ arata akwa
makanjĩra no twende gũgũteithĩria twana twĩrĩ twana tũtatũ twana tũtano Okay. basarĩ icio rĩ icio heanaga kũringana na mabataro ma andũ arĩa ahatĩrĩrĩku piũ mũndũ ũrona piũ ũcio rĩu no ũmũnyitĩrĩire Okay. acio nĩo ngũragĩra nginya uniform ngagũrĩra nginya ithandũkũ rĩa gũthiĩ thukuru tondũ mũciari ũcio ndarĩ na ũhoti kabisa Okay. na ndũrĩte njĩkĩte ũguo by the way oyo ya mama kĩarĩ Yes. nĩ kaũndũ ndanjĩrĩirie o rĩrĩa ndatũraga gũkũ Nĩ njũĩ, ngĩmemerekia ngũririkana. koguo ndũrĩte Yes. nyitĩrĩire ciana icio na ndĩna ciana nyingĩ gatonya ndingĩaga ciana 170 Okay. thomithĩtie kuma rĩrĩa ndanjĩrĩirie wĩra ũcio Wow. Ngwĩciria gaka nĩ kaũndũ ona tũkwĩra ambunge arĩa ngĩtiga gũtinda ũgĩtũinĩra atĩ basarĩ ya thirikari ti njiganu ona thiĩ wĩhangie tũwĩ arata ũmarĩrie rĩu it's a challenge. na nĩ ngũcokia ngatho kũrĩ arata acio akwa makoretwo makĩnyitĩrĩra nĩ ngoretwo na mabengi manyitĩrĩire Okay. nĩ ngoretwo na kambuni cia andũ kĩũmbe manyitagĩrĩra mũno ngai amarathime na mona matiendaga gũtangathwo Yes. moigaga mekwenda gwĩka kaũndũ kau makirĩte ki no nĩ ngenaga nĩ tondũ angĩkorwo matiratangathwo rĩ ngai nĩ njũĩ nĩoĩ nĩ marutaga wĩra mwega nĩguo ũhoro wa kahũa nĩ njũĩ nĩ wagoro wa gweta na nĩ njũĩ nĩ kaũndũ ũkoretwo ũkĩhũranĩra mũno Sana. na ngĩigua nĩ kwagĩa na coffee reforms ngĩigua nĩ kũheanwo mbeca gũcia ciarĩ ciringi birioni 3 so far wĩikaire atĩa ti kwega na ingĩũka haha hena niĩ nĩ kwega kana njuge nĩ kwega no ngorwo ngĩhenia andũ na ũru wakwa gatonye ndiũĩ kũhenania kaba kwaria ma kaba kwaria ma tondũ ona ũngĩmĩka atĩ ona ũngĩmĩthika kilomita cigana na tĩri ĩriũkaga ĩkĩ ĩrĩoma ĩrĩoma kahũa nĩ twekire kĩndũ gĩtagwo reforms tũtongoretio nĩ deputy president witũ Rigathĩ wa Gachagua Yes. tũgĩthiĩ Meru na tũgĩka reforms ndarikana no kuma hĩndĩ ĩyo tũkĩona nduma tuonire nduma nĩ tondũ wa rĩrĩ gatonye twathire tũkiuga kũrĩ andũ matũrĩte magũrĩte kahũa na nĩma makenda gũkĩra thithino ya mũrĩmi na nĩma tũkĩrwo nĩ cartels na tũkĩmahe rĩtwa tũkĩmeta cartels yes tũkĩmoimbũthũra in fact kũrĩa Meru rĩ kũrĩ andũ maririe cararũkũ makiuga ona makatero macio marĩ o gũkũ Meru gũkũ tũracirĩra marĩ o mũcemanio ũcio marĩ o mũcemanio ũcio kũringana na arĩa makĩaragia okay gatonya tũkiuga andũ acio tũmathengie tũthondeke njĩra ingĩ cia gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩwe wenderia kahũa kana nĩ ainvolvwo harĩ wendia wa kahũa tondũ for a long time mũrĩmi atũrĩte arĩmĩte kahũa gake no gakinya nĩ kwendio agathengio mũrĩmi athengagio akareka andũ angĩ mendie kahũa rĩu kũrĩ arĩa macenjanagĩrio kahũa matwara kũrĩa kũmirĩrwo kahũa karĩa mwatwara kanyu tiko mũkaheo me maciaro nĩyo nĩyo mĩtugo ĩrĩa rarĩ na andũ acio maretagwo cartel okay na hau nĩ ndĩraririkana wega nĩ tuoririe kĩũria tũkĩũria atĩrĩrĩ gatonye ngĩũka gũkũ njuge ndũtangathaga wega rĩ na nĩ ndĩrenda kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa station ĩno rĩ njĩra ĩrĩa njega ya kũndirwo nawe nĩgetha ndehe ũgarũrũku rĩ nĩ ĩrĩkũ nĩ gũkũingata ingĩkũingata na ndinatiga ndatirĩini mũndũ ũngĩ kana ndirĩ na mũndũ ũngĩ ndĩratirĩinĩte oe wĩra waku na njĩrĩrie wĩra ũcio na njĩra njega rĩ nĩ hekũgĩa na gap kana na mwanya ũcio rĩu nĩguo mwanya ũrĩa twathondekire rĩu hĩndĩ ĩyo twarĩ Meru tondũ twatangathire andũ acio na tũkĩmoigĩrĩria na tũkĩmathriteni tũkĩmera inyuĩ no mũhaka mũthiĩ tũgĩcoka tũkĩaga mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ mathenga rĩ no ũgũteithia mũrĩmi rĩu mũrĩmi aragĩtigirwo atarĩ mwene na ndĩraria ũguo ndĩ mũrĩmi wa kahũa wĩna itina cia kahũa ũtwaraga kahũa gake gĩthĩi kĩa mũingĩ gatonye andũ arĩa twambire gũtindĩkania andũ arĩa metagwo millers andũ arĩa mathĩaga kahũa ti gũkonyora he difference gatagatĩ ga gũkonyora ndũĩ wĩ wa Gĩkũyũ na kwanyu gũtirĩ kahũa gũkonyora nĩ kũruta gĩkone kĩrĩa gĩtune gĩa kahũa na nĩ kũrĩ gũthĩa mbegũ ĩrĩa thĩinĩ ya kahũa andũ arĩa mathĩaga mbegũ metagwo millers rĩ nĩo twambire gũtindĩka na andũ arĩa maiguire ruo mũno rĩ na arĩa matuĩkire affected mũno arĩmi aingĩ rĩ nĩ a Kiambu tondũ Kiambu nĩkuo kwarĩ na millers iria nyingĩ mũno ciahingirwo millers milling company 5 ikĩhingwo arĩmi arĩa othe matwaraga kahũa ithĩ-inĩ icio rĩ makĩagaga gũtwa kahũa karaikarire thito hakuhĩ mĩeri 6 na kahũa gegũikara thito mĩeri 6 gatonye rĩ harĩ maũndũ matatũ mahanĩkaga wa mbere kahũa kau nĩ kaiyagwo ndiũĩ kana nĩ mũtangathaga gũkũ kahũa nĩ kaiywo ithĩ wa kerĩ kahũa kau nĩ kagaga quality tondũ wakaiga thito rĩ ndũnaiga na makũnia marĩa mendekanaga gagate aroma
Uhoro wa gatatũ rĩ nĩ atĩ ũngĩiga kahũa mĩeri 6 thitoo rĩ mũrĩmi ũyũ warehire kahũa gaka rĩ etereire ambĩarĩ arĩhwo tũbeca nĩgetha ahote gũcoka mũgũnda aharĩrie kĩmera kĩrĩa kĩngĩ kĩroka. Rĩu tondũ nĩ twaĩmaigĩire kahũa thitoo mĩeri 6 mĩeri 7 rĩ arĩmi aingĩ kĩmera gĩkĩ rĩu tũrĩ gĩkĩ kĩa mweri wa 12 arĩmi aingĩ matiahotire kũhe kahũa kao thumu na bataraitha nĩgetha gaciare wega. Koguo moimirĩra nĩ atĩ maciaro ma kĩmera gĩkĩ kĩa mbura nene rĩ mahota gũkorwo marĩ thĩ ona kũringithania na mwaka wa 2022. Rĩu rĩ hau tũrĩ rĩ arĩmi mahingĩrwo mirazi rĩ maranjĩrĩirie gũcaria kũrĩa kũngĩ mangĩgĩthiĩ maranjĩrĩirie gũcaria kũngĩ kũrathio Dandora amwe marerwo mathi KPCU na marathiĩ KPCU na guoya tondũ arĩmi aingĩ nĩ moĩ he hĩndĩ mbia ciao nyingĩ mũno ciorire moko-inĩ ma KPCU. Koguo arĩmi no maretigagĩra matigatware kahũa kao new KPCU gagacoka ningĩ gatuĩke nĩ koria ta rĩrĩa korite 2002 ũkorwo no ũririkane. Milioni hakuhĩ 468 nĩ ciorire moko-inĩ ma KPCU na arĩmi aingĩ matirĩ marĩhwo mbeca icio. Rĩu as we speak gatonya rĩ kahũa kaingĩ rĩu ge KPCU na kahũa gaka ge KPCU rĩ kagĩrĩirwo nĩ kũmirwo gathĩo gacoke kendio gatwarwo kũndũ gwĩtagwo Nairobi Coffee Exchange niyo ĩtagwo auction ya kahũa. Niĩ nĩ ngoretwo ngĩrũmĩrĩra thũgũrĩ thĩinĩ wa auction ya kahũa na reke ngwĩre mathogora marĩa niĩ ndĩrona maratangathwo kũrĩa Nairobi Coffee Exchange nĩ mathogora niĩ manjũragĩte ngoro ndĩ ta mũrĩmi. In fact tiga ndĩ mũtongoria niĩ gakwa no ndĩkaige thĩ na ndĩrakwĩra ũguo ndĩ mbere ya Ngai. Tondũ rĩrĩa kahũa gatuĩkĩte atĩ quality ĩrĩa njega mũno ya double A gakũnia ka kilo 50 nĩ karendio $180. Gakũnia gaka rĩrĩa kahũa karĩ goro mũno karĩ mbeca mũno gatũheaga mbeca kendagio $295 nginya $500. Gakinyĩte 180 rĩ kũu nĩ gũte no menye karendio ũguo ke moko-inĩ ma ũrĩa ũrakwenderia atarutĩte commission yake atarutĩte hathara yake ũtarĩhĩte mira ũrĩa wakũmirĩire nĩgetha gacoke ningĩ ũrĩhwo thĩinĩ wa society. In other words ndĩroiga atĩrĩrĩ ndikwenda kũhana ta ndĩ mũrathi wa kĩeha ũrĩa wĩtagwo prophet of doom but in the next 1 year mwaka ũngĩ ũgũka ũyũ tũrathiĩ wa 2024 tũtangĩringĩrwo kĩama nĩ Ngai ithuĩ arĩmi a kahũa nĩ twarũmire kũmũ. Wow, ndenda kwĩrĩtwo nĩ gũkarehwo kaũndũ ka GMR na kaũndũ gaka hau nĩho ngwendaga ũndekendekie. Tuona arĩmi nĩ matigwo nduma-inĩ rĩ niĩ ndĩ ta mũtongoria niĩ tondũ nĩ ngoretwo ngĩaria maũndũ ma kahũa mũno nginya kũrĩa bunge rĩ nĩ ndarehire thĩna mũno na nĩ njũĩ ona kũrĩa ajumbe angĩ mũiguĩte makĩnegena tũkĩnegena tũkiuga rĩu arĩmi aitũ harĩa marĩ matangĩtharwo nĩ thirikari rĩ arĩmi aitũ no matemire mĩtĩ. Tũkĩnegena nĩ ngũririkana he hĩndĩ ndĩranegenete mũno ngĩũria nĩkĩ kĩratũma arĩmi aigua maheo mbia mathirĩhĩrwo mathirĩ mao na ithuĩ arĩmi a kahũa twĩna thĩna na ithuĩ arĩmi a kahũa twĩna thĩna na twendaga tũrĩhwo kĩndũ kĩnini gĩa gũtũma mũrĩmi acoke mũgũnda. Nĩ twatangathĩirwo nĩ twaheo bilioni 4 ciongererwo ingĩ 2.5 cirarĩ na andũ metagwo KPCU mbeca cietagwo Coffee Cherry Advance Fund nĩgetha arĩmi maheo mbeca. Kiugo advance nĩ kuga atĩa maheo kabere wa kĩmera na mbeca igĩtangathwo na hĩndĩ ĩno tũrekaga supplementary rĩ mbeca tũgĩciona ciĩ supplementary budget no nginyanagia wa rĩu niĩ mbeca ndicionete moko-inĩ ma mũrĩmi na ngũrie ndĩ mũrĩmi. Koguo tũkĩaria haha tũraria rĩ arĩmi moĩ nĩ maheirwo 4 billion ikiongererwo iria ciarĩ harĩa mbere 2.5 cigũka kĩndũ about 6.2 billion na igĩtuĩka ikũheo arĩmi through KPCU. Arĩmi meciragia atĩrĩrĩ mekũheo mbeca ũrĩa maheagwo makĩruta rĩti ya kahũa ũrĩa mwĩragwo atĩrĩrĩ kahũa kanyu rĩ tũramũrĩha o kiro ciringi cigana ũna na deputy president nĩ oigĩte atĩrĩrĩ arĩmi makarĩhwo 80 shillings. Yaririkana rĩu 80 shilling iyo ndĩmĩcarĩtie ndĩramĩona we nĩ ũmĩonete na no nyende arĩmi arĩa maratũthikĩrĩria rĩ matwĩre kana nĩ monete icio 80 shillings na niĩ ndirĩ haha gũthũkĩrĩria ndĩ haha kwaria kĩhoto tondũ ingĩaga kwaria rĩ gatonye rĩ ndege kwaria niĩ rĩ na ndĩ mũrĩmi wa kahũa rĩ na ndũgamĩrĩria arĩmi a kahũa na nĩo mathurire na mena mwĩhoko na niĩ rĩ arĩmi acio makarĩrĩrio nũ
no horo wa kwiragwo ati gatonye tutige kwaria ati ni turahura thirikari uhoro ucio ni wambe utiganwo naguo gaka tike haida ga campaign riu tutire campaign riu ha twi wira uria twereire Wanjiku twereire Wanjiku GMR tukimwira ni tukariukia urimi wa iria wa kahua wa macani na tukemerera kindu gietagwo guaranteed minimum return ingiaga kurumirira uhoro ucio ri murimi ucio agateterwo no kiwe kega kogo na njira nguhioro iga reforms nema negwokire mogaruruku no mokire kuharagania ona kire kiariho nitaguo nie ndirona no no nyende arimi aria marathikiriria manjire kana ni ndirahitia no nie hari nie ndionete maciaro ma reforms aca no ruo njiguite tondu ndina imera igere riu nimite itonete kindu na riu ndirari maria gatatu na mbeca ici ni kiuria kiega hitu kiuria andu aria concerned agikwa mbeca ni ciahitukio na cioneka nginya mutaratara ciikwa giko iti cia gikinyira arimi sawa tuthie na mbere thutha wa gutithia oro hanini twina mheshimiwa gathani wa Mucomba thengi ni ro hamwe na ithu mitambo-ini ya Kameme FM no twandikire SMS namba-ini ya 20014 na murimi we hihi ukoragwo na wira wa hardware we